Ametiria gutongorio ni munini wa President Professor Kithure Kindiki. We have a technical team that is working on this to ensure that we can be able to do that, to align with our current situation in the country. Because you appreciate that some of the requirements, some of the issues we are facing had not been envisaged at the time that the program was designed. But there are also activities that were designed to continue that cannot continue during a drought. For example, if it's a question of selling animals, we have to come from selling animals to saving the animals. Kurigana na Minister wa Uremi Mutahi Kagwe, mirori ya ng'aragu ni yambĩrĩirie kũhuha makĩria icigo-inĩ iria nyũmũ, rĩu thirikari ĩkĩambĩrĩria mũbango wa gũteithĩrĩria aikari icigo ici, o hamwe na arĩithia mahiũ, arĩa kaingĩ matigagwo na ũgwati wa kũrwo nĩ mahiũ mao. We know that there are counties that are now facing a drought and consequent issues that come up because of lack of rainfall, including the fact that we are beginning to lose animals in some counties. Some people are beginning to go hungry, and we know that there is an all-government approach that is dealing with this matter, but as a sector of agriculture within the broader government effort, is also we recognize that we sit in a special place in that aspect. Kurigana na Minister wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku, ũrĩa ũraragia kaunti-inĩ ya Marsabit, gũtirĩ mũkenya ona ũmwe ũkũrwo nĩ muoyo wake kuona bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana makũmbĩ-inĩ maguo, rĩu Akenya makĩũrio kũhũra riboti kũrĩ wathani wa matũra kũrĩa guothe kũngĩbatarĩkana ũteithio wa irio. Hakuna Mkenya yeyote kona yote ya nchi yetu anapaswa kukuwa na njaa juu kuna kiangazi. Tukipata ripoti ya kwamba kijiji fulani, sub-county fulani inahitaji chakula, tutahakikisha kwamba mimi kama waziri ambaye anasimamia hiyo kitengo, nitahakikisha kwamba ile amri ambayo nimepewa na rais wa taifa imefanyika mara moja ya kuhakikisha kuna chakula ya kutosha. Sababu wenye wako na njaa ni wengi sana. Ninakuomba mambo ya chakula mtuweke hapo mbele, kila kona ya hii county wapate chakula. Tafarĩra ta ĩno ya ũrĩmi mwena wa Ngala na Kulalu ĩkahũrĩrwo ndebete tafarĩra ĩgũkũra Kenya hatĩka-inĩ ya ng'aragu ya gwĩcokera mwaka thutha ũrĩa ũngĩ. Tafarĩra ĩno ĩkĩambĩrĩria gũciara maciaro ma magetha mebeba-inĩ makĩria ma mbembe. Land subdivision have rendered a lot of areas economically unviable for farming anymore. You know, there are places, for example, who are growing 300 acres of wheat, but because of subdivision, now there is only 15 acres each, and you cannot mechanize 15 acres of wheat. That's why we are talking about large-scale mechanized farming to feed our nation, import substitution, as well as export from our country. Hadunia Kavime TV leto ni Bataru wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya hamwe na thĩ yothe nĩ ithiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũthundũri kana ũthundũri wa teknolojĩ oro hamwe na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũtwarithia wa na mbere wa mathomo. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ya igongona rĩa 21 rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a University wa Kabarak gĩcigo-inĩ kia mbunge kia Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Na igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 2,000 kuma University-inĩ wa Kabarak kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa arutwo mahumbirwo thũmbĩ cia kũthĩ ngũrani na kũrĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta auma mũgeni wa gĩtĩo. Akiarĩ igongona rĩrĩ, Uhuru augĩte teknolojĩ ĩthiĩte na mbere kũhukia mĩhaka ya mabũrũri, kuna mũingĩ ũthiĩte na mbere kũnyitithanio nĩ nenda. Oho Uhuru akĩũria arutwo arĩa mamũkĩra thũmbĩ ciao kũhũthĩra ũũgĩ ũyũ gũteithia bũrũri wa Kenya oro hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika kũng'ethanĩra na ũcenjio wa rĩera. Major factors, we can see Kabarak University taking a lead in showing how to conserve, use what God has given us in plenty and turn that into power and energy to power not just this university, but to power industry, to power innovation, IT, and when we look at AI especially. All these are technologies that are
going to completely revolutionize how we do, how we work, how we move, how we think. Be at the forefront, lead the way, and I'm sure that with that, your success will not be just for Kabarak University, but for Kenya and Africa as a whole. Mwena-inĩ wake chancellor wa thukuru uyu wa Kabarak Ndagĩtarĩ Gideon Moi akiuga thukuru uyu nĩ ũgũthamĩra mĩtambo-inĩ ya kũhũthĩra rĩera itheru rĩa riũa nĩguo gũthaitĩra ũcenjia wa rĩera. 2026, it gives me great pleasure to announce that we will commission the first phase at a key campus providing reliable, clean power for uninterrupted learning, discovery, and innovative impact. This reinforces our leadership ambitions in Africa in sustainable education as a pioneer of this nature in sub-Saharan Africa by cutting our carbon footprint and supporting SDG 7 development goals, delivering affordable, clean energy vital for education and advance the practicability in integrating the learnings into our academic courses and offerings. Geri Fotera, Shesheni ya Kameme TV, kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, jitagwo wa Jerry wa Kariuki. University wa KU nĩ ũtabanirie igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa kana arutwo thĩinĩ wa igongona rĩa 58 kũrĩa arutwo makĩria ma 5,000 mahumbirwo thũmbĩ thutha wa kũrekereria mathomo mao ikĩro-inĩ itiganĩte. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Migos ũrĩa ugĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra mathomo ma university nĩ magacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ ikereka rĩa 58 rĩa thukuru wa Kenyatta University kũhumba na thũmbĩ ikĩro-inĩ itiganĩte ũmũthĩ makĩhumba thũmbĩ arutwo matanyihĩire 6,000 thukuru ũyũ gĩkũngũĩrwo kumana na mũthingi wa gĩthomo kĩaguo. The world is waiting for you. We have given you all the tools and therefore we are happy, we are confident that what we have produced is world class. Minister wa Gĩthomo Dr. Julius Agamba nĩ ahinyĩrĩirie mathukuru kweherera mũtugo wa kwaragĩra thirikari rũhĩ nĩguo maheo mbeca na oho mahĩmbagĩrie mĩario harĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti iria mekanire na thirikari handũ ha kũigaga mĩro yao thĩ. We must move away from a culture of dependence towards innovation in revenue generation, leveraging the very digital tools that we are talking about. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩharũ J.D. Nyoro ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makũhumbagwo thũmbĩ igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ na gĩkĩro kĩa masters nĩ agathĩrĩirie bata wa gĩthomo kũrĩa amenereirie ikinya rĩa thirikari rĩa kũbanga gũkuithia aciari mũrigo wa ũrĩhi wa bithi cia gĩthomo kuma mwaka twerekeire. Elimu ndio msingi wa uchumi yeyote katika ulimwengu, na tunaona ya kwamba serikali ni kama wanataka kuongeza school fees katika shule zetu za day schools from January. Tunataka tuwaeleze ya kwamba hiyo haiwezekani kwa nchi ambayo iko na ambition ya kwenda mbele. We should be talking about removing more burden from parents, not adding them the burden. Na kwa hivyo tunauliza hiyo jambo waende waketi chini mara moja kabla ya Christmas, wabadilishe hiyo mwendo, kwa sababu sio vizuri kuongeza wazazi wa Kenya jukumu. Adedi aroiga bũrũri ndũngĩhota gũkũra ũtarĩ na mũthingi mwega wa gĩthomo, kũrĩa ningĩ atetetie thirikari kumana na ũrĩa ĩregerete harĩ meharĩrĩria ma mathomo ma CBE rĩrĩ ciana itanyĩtwo kũingĩra gĩkĩro kĩa grade 10 kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Hata watu wa ministry ya elimu wanafaa wa work around the clock kuona ya kwamba mashule zetu they are well prepared tukielekea January kwa hii transition, so that we do not lose time in January trying to catch up, and especially the first term. Aroiga mĩario mĩtheri ndĩngĩtwara bũrũri ũyũ handũ, na ũguo nĩ ahinyĩrĩirie arĩa marĩ wathani-inĩ kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria Kenya kuona mawĩra makĩria gĩkundi ta gĩkĩ kĩa arutwo arĩa marĩkia mathomo mao na rĩu kĩrĩa metereire no mĩeke ya mawĩra. We must now decelerate rhetoric, economically speaking, and accelerate action. No amount of words is going to grow our economy. Only action. Action that is oriented into solving the problems that we have.
the bigger problem we have is unemployment. We must keep on creating opportunities that are labor intensive. Vice Chancellor wa thukuru uyu Professor Wainaina ni agathiriria wira uria urutikite rungu rwa utongoria wake riri itena riake rirakinya muthia akienda arutwo kwiyumiria na kunyita itemi hari waki wa bururi. Last year we marked #1 in Kenya, and this year we also emerged #1 from a respected higher education world university ranking. This country has invested greatly in education, and that's the best thing that the country can do. Biceno ya umuthi igikuonia uria bururi wina utonga munene wa andu mena uge wa githomo na kiria marabatara ni thirikari kwarira mithingi ya guthondeka mawira hamwe na kuheana riera riega ria kuruta wira. Hajo-ini ha Kameme TV, Jitagwo Maina, Kihumo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro nĩ tũgũcokereria ndũgathengie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family. Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series. Awe-inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter, and unforgettable moments for the entire family. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#.
riria turajia rugendo rwa gucaria mugunda ona nyumba ya guikara kana kuigithia kaingi ni turigagwo thabarĩ ĩno ihana atia na no urabatara niguo akunyite guoko kuhingia kiroto giaku. Vile mnaona tunataka kuwapatia a nice Christmas offer. Tabarĩra ĩno irakwĩyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makiria gukumenyithania na ataramu othe a waki. Na we urenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa. Nĩ ithuĩ na mbemwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku amu kiroto giaku turakioya na uritu. Ririkana ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhiga na gũkinyanĩria kiroto giaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũikara mũtambo-inĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Rĩrĩ arutwo arĩa mararĩkĩrĩirie mathomo thĩinĩ wa grade ya 9 matanyĩtwo kũingĩra thĩinĩ wa senior secondary mwaka ũkĩte. Aciari aingĩ makoretwo na ciũria cikoniĩ meharĩria ma thukuru nyingĩ kwamũkĩra arutwo kũringana na pathway iria macagũrĩte. Icera ritũ thukuru-inĩ wa Mogoko Tumaini rĩratũcorera mbica ya ũrĩa meharĩrĩria mabatie nĩ gũkinyanĩrio na nĩkĩ thukuru ũrabatara gũkorwo nakĩo nĩguo gũkinyanĩria mathomo ma pathway ciothe ithatũ arĩ nĩ hamwe na STEM, Social Sciences na Arts and Sports. Kilomita 25 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Limuru mwena wa Red Hill, turacera thukuru-inĩ wa anake wa Mogoko Tumaini. Ũyũ nĩ gatagatĩ ga thukuru iria ciĩkũranĩire kaunti-inĩ ya Kiambu na njĩra ya kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma arutwo, na rĩu meharĩria ma kwamũkĩra arutwo arĩa maraingĩra thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte nĩ mambĩrĩirie. Daniel Mogoko, ũmwe wa arũgamĩrĩri thukuru-inĩ ũyũ, agĩtarĩria atĩ marĩ na mathomo ma pathway ciothe ithatũ iria nĩ hamwe na STEM, Social Sciences na Arts and Sports. Mathomo rĩu nĩ macenjetie na gũkũ cukuru wa Mogoko Tumaini nĩ tũrenda gũkiuga twĩ tiari na gũthiĩ na mbere na ũrĩa rĩu thirikari itũ ĩrehete gĩthomo gĩkĩ kĩerũ ya cukuru ĩno rĩu itũ tũramĩta rĩu nĩ Mogoko Tumaini na ĩna mwena wa senior school. No hihi nĩkĩ mũciari na mũrutwo marabatara gũthingatithia rĩrĩa maracaria thukuru kũringana na pathway ĩrĩa mũrutwo acagũrĩte? Iria mũciari agĩrĩirwo nĩ kũrora kana atĩ maũndũ macio me cukuru-inĩ icio. Nĩ kuuga atĩa maũndũ ma STEM kwĩna laboratory, kwĩna maũndũ marĩa rĩu makũruta mwana ũcio. Maũndũ ma arts and sports nĩ iharo cia mĩbira, kwĩna mathako kũrĩa mwana ũcio na training ĩrĩa gũkorwo akĩheo. Rĩu mũciari agakorwo akĩrora maũndũ macio mũno nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũrũgamĩrĩri mwega thukuru-inĩ ũyũ. O pathway ĩrĩ na mũrutani ũrĩa ũrũgamĩrĩire. Rĩrĩ warie wa thukuru ũyũ ũhotithĩtie waki wa iharo cia mathako ngũrani, swimming pool, laboratories, nyũmba cia kĩrĩu cia arutwo cia gũkoma hamwe na mĩako ĩngĩ. Justin Sagini nĩ mũrutani mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo ma STEM thukuru-inĩ ũyũ. Kwa shule yetu tumejipanga kwa kuwa na laboratories za kisasa ambazo zitasaidia kufunza masomo ya kwa pure sciences. Tumejipanga na sehemu maalum ambayo itasaidia pia kufunza masomo ambayo yako kwa applied sciences, na tuko na workshops ambazo tumetengeneza za kisasa zitatusaidia kufunza zile technical subjects kama power mechanics, woodwork, metalwork, aviation na zingine ambazo zile ambazo
iliorodeshwa na Ministry of Education. Nĩ aratarĩria ũtiganu wa mathomo ma STEM thĩinĩ wa mũtaratara wa mathomo wa 844 na mathomo marĩa arutwo marĩthomaga thĩinĩ wa senior school. Kwa CPE ni tunazingatia sana kukuza uwezo wa mwanafunzi, kila ambacho anaweza fanya kama mwenyewe, pali tu si kwa kufaulu kwa grades vile ilivyokuwa kwa ile curriculum ya 844. Ũyũ nĩ Akinyi Mboya ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo thĩinĩ wa pathway ya social sciences. Kando na mwalimu kusimama darasani kwa dakika 35, la hasha, itakuwa kwamba wanafunzi wanafanya mengi. Kwa mfano tuko na mijadala mbalimbali. Tuko na mashindano ya uandishi wa insha na composition ambayo haitafanywa hapa shuleni peke yake. Wanafunzi watashindana na shule zingine tofauti. Kwa humanities tutawapeleka trips, geographical trips, historical trips. Aratarĩria atĩ thĩinĩ wa pathway ĩno arutwo marĩ na mweke mwega mũno wa gũkũria taranda, kuona thengia ya mathomo ma kĩrathi kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩhota gũkinyanĩria marĩa marathomithio thukuru-inĩ ũyũ. Katika kipindi hiki cha miaka 3, hapo tuko na grade 10, grade 11 na grade 12. Ninajenga watangazaji wa habari. Ninajenga waandishi wa habari. Ninajenga pia waandishi wa vitabu. Kumbuka wanasoma vitabu mbalimbali vya Kiingereza na vya Kiswahili. Kwa hivyo hawa wanajengwa maana wako na ubunifu. Hata misamiati ambayo wanasoma wanaweza kuiweka katika sehemu mbalimbali. Thĩinĩ wa pathway ya Arts and Sport, thukuru ũyũ nĩ wĩigithĩtie na njĩra nene gũthondeka iharo cia mĩbira ta basketball, mũbira wa magũrũ, mĩthako ya gũthambĩra na mangĩ, ta ũrĩa Paul Machuki, mũrũgamĩrĩri wa pathway no aratarĩria. Since the Arts and Sports has become a formal pathway, tuko na trained guiders ambao wanaweza kuelekeza wanafunzi. Kazi ya hawa ni kuwapa ujuzi kuhusu talanta zao wale wanafunzi ambao wanaweza kuja shule yetu na kuelekeza zaidi. Tuko na enough resources and we have the programmed activities which we do in timing zones. And then aim yetu kubwa hapa ni kukuza talanta. So we guide the boys on how to grow their skills. Si kucheza tu na kujifurahisha. Mĩaka-inĩ ya hau kabere, arutwo thukuru-inĩ ũyũ makoretwo makĩgacĩra mĩthako-inĩ ngũrani. Rĩu maũndũ magĩtanywo gũcenjia ona makĩria kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra thĩinĩ wa senior school. Hapa awali tumeweza kusaidia wanafunzi wengi katika shule yetu. Kwa mfano, mchezo wa basketball tumeweza kucheza kutoka kiwango cha sub county tukaelekea counties na tukawa viongozi ambao tunaweza kuchukua ama kubeba vikombe mbalimbali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Ngatho mũno Ngina wa Wadurua nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Reke tũhũgũkĩra riboti ĩngĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ wambĩrĩirie kũgĩa na umithio wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũrira nyamũ cia gĩthaka. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, ũrĩa augĩte atĩ rĩu ithabu rĩa agendi nĩ rĩambĩrĩirie kuongerereka gũkũ ngucanio ya andũ na nyamũ cia gĩthaka ĩgĩcoka thĩ ta ũrĩa tũrĩ na riboti ĩno. Igongona rĩa kũhetũkia makurutu matanyihĩire 147 rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rĩhanĩkĩire mwena wa Manyani kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Na nĩ gũkũ mũnini wa President Kithure Kindiki agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra mĩtambo harĩ kũrira nyamũ cia gĩthaka, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũrehete umithio mũnene rũhonge-inĩ rũrũ, amu ithabu rĩa agendi nĩ rĩongererekete gũkũ nacio ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka ikĩnyiha. We are strengthening cross-border cooperation to dismantle international wildlife crime networks and establishing a national wildlife forensics and intelligence center to fight poaching with science and precision. We are also investing in the people who stand
on the front lines. Thirikari ikoretwo ikihinyĩrĩria ũhũthĩri wa mũtambo wa AI gũthũrima nyamũ cia gĩthaka na ningĩ drones na mĩtambo ĩngĩ oro ũndũ ũmwe na kũhingũra njĩra iria nyamũ igeragĩra cikiuma mwena ũmwe gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. The government is establishing a world-class national wildlife protection and anti-poaching modernization framework. We are integrating elite ranger units, intelligence-led operations, AI-enabled surveillance, drones, satellite-linked patrol systems, and modern command and control network across our protected areas. Ningĩ kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũngania mbeca cia andũ arĩa maraingĩra nyanjara-inĩ itiganĩte nĩ gũteithĩrĩirie kuongerera mbeca iria KWS ĩkoretwo ĩkĩũngania kuma ciringi bilioni 4 mwaka wa 2022 nginyagia ciringi bilioni 8 mwaka mũthiru. The future of tourism growth lies not only in our flagship national parks, but also in unlocking the potential of dormant county parks and reserves across all the 47 counties. I urge all county governments working closely with KWS to open and operationalize these reserves, creating jobs, empowering communities, and generating local revenue. Kindiki yaugĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotete kwandĩka makurutu matanyihĩire 1,500 na kũmahe gĩthomo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie na njĩra nene kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. When we secure our parks, we secure our economy. When conservation works for communities, our nation prospers. Our progress is already visible. Tourism revenue grew strongly in 2024, restoring global confidence in Kenya. The government has set a clear target of welcoming 5 million tourists by 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Aikari a Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ makaĩte nĩ kuongerereka kwa mũthianĩrĩro wa ngari barabara-inĩ ũndũ ũrĩa maugĩte ũracũngĩrĩrio nĩ endia mĩarĩro arĩa mendagĩria barabara-inĩ ĩyo. Kũringana na aikari aya, ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia ũgitĩri kuona nĩ gũkoretwo kũrĩ na ũritũ wa mĩthiĩre tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. ya barabara ya kuingira Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi gukoretwo na muhatikano hamwe na muthianiriro wa ngari cia ukui wa muingi undu uria ukoretwo ukihotomia mihango ya oro muthenya. Aikari mwena uyu mataririe uria makoretwo na ihinda iritu gukinyaniria mihango etiganite na mataririe thina uyu kaingi ucungagiririo ni hawkers aria mendagiria barabara-ini. Mundu ni umire wire munogu ni ucio ni oka agoka relax tondu ndangĩkĩhota gũkorwo kũhepahepa ivanda ici akakĩgũthwo nĩ ngari na maũndũ mau nĩ tũrauga mũndũ atige kwenderia bara na politician no marehia nĩ kwĩra andũ atĩ macoke o bara menderie bara. Ici igakorwo ona ningĩ ona nĩ security risk tona nĩ gũkomaga andũ oru ona andũ mehithaga kumaga magatweterera gũkũ tũkĩinũka ũtukũ magatwataki. Ũndũ ũngĩ ũramagithia thayũ nĩ ũhagũku wa ũgitĩri rĩrĩa kwagĩa na mũhatĩkano o hamwe na kũiga mĩtũrĩre ya arĩa marahũthĩra barabara ũgwati-inĩ wa kũgũthwo nĩ ngari na oho magakaya kuongerereka kwa ũici barabara-inĩ ĩno. Tũkĩhana atĩ barabara iria twarutire tũhũthagĩre nĩ ciatuĩka nĩ cia kwĩyoerwo nĩ andũ citiga kũhana tarĩ barabara cia mũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkĩtie Kangemi itũ ũkahana tarĩ slum. Kũhana slums nĩ ta marketplace. Barabara nĩ ta marketplace. Kwĩna market itself na mũndũ nĩ enderie market. Haja yetu ni barabara ing'are na tuwe na Kangemi inayo amani.
Kwa hivyo hata hao nataka wafikiwe, akina MCA wajue, waache kupiga siasa na maendeleo ya Kangemi. Gukiri uguo moritie thirikari ya kaunti ya Nairobi gwetha kihonia gia thina uyu na kungihotekeka endia aya a miariro makorwo magithondekerwo kundu gwa kwenderia indo ciao niguo mihango ya oro muthenya mwena uyu igacire. Watu wafuate sheria ile vile inatakikana. Serikali kuu pia ipatiane security vile inatakikana. Watu wakuwe wenye nidhamu. Kuratuika ati Kangemi ni gutuika Singapore. Ligituika Singapore tuike niwe kwanjiriria Nairobi etanjiriirie. Uguo ithuĩ turenda turute wira na Ngai uteithie turute wira na thayo tondu tutire na fujo na mundu. Tunakuja hapa asubuhi, hapa ndio tunakula, ndio tunakunywa, tuko na watoto. Na kama next year January watoto wanaenda shule. Akianza kutufukuza saa hii, tutaenda wapi? Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwamba gũikiria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria o tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko ndũgathengie mũtambo ũcio. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Amakira ngeithi ciakwa mireri wa Kameme TV nijitagwo Wahu wa Kareithi ngurehagira tabarira ya homuka o muthenya wa mwambererio nginyagia wa gatano ikihanda wega thaa 11 nginyagia thaa 1 cia hwaini. Tugacokia ngatho ni undu wa wiroreri waku gwitikira gutwarana hamwe na ithwe na riu ndirakwendithiria a Merry Christmas na mwaka mweru mwega woyoretwo ni irathimo cia Ngai wa 2026. Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko. Atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ mathiĩte na mbere na kũhũrĩra kĩama gĩkĩ marebe gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri mbere ya ithurano cia matũũra cia kĩama kĩu mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka tũrorete. Ũmũthĩ atongoria aya mambire hema yao mwena wa Gĩbĩbĩri Nyandarua matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Hassan Omar na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ. Uma mũcemanio wa gũthomithia arĩa manyoteire iturwa ngũrani na kĩama kĩa UDA mwena wa Nyandarua. Igongona rĩrĩa rĩgũtongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ũrĩa ũkorirwo akĩhũrĩra thirikari ya Kenya Kwanza irebe akiuga nĩ ĩrutĩire Wanjikũ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Atongoria a kaunti ya Nyandarua arĩa manyitaga thirikari mbaru matongoretio nĩ Faith Gĩtaũ makĩũria arĩa manyoteire iturwa ngũrani metĩkĩre kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Tumeendelea kuleta national leaders, watu ambao wako na national perspective, watu ambao wako na the nation at heart, watu ambao wanataka the nation Kenya istawi na iende mbele.
na katika historia ya Kenya na historia ya UDA, one of the founder members ni Faith Gitau, na historia ya Kenya haikuwezi kumsahau Faith Gitau, na kuonyesha imani yake kwa chama na taifa la Kenya. Yeye ndo alipoambia leo sisi lazima mimi na Nyakundi na viongozi wengine akiwemo Gore wapitie hapa Nyandarua waone kwamba hii bado ni ngome ya maendeleo na ngome ya UDA na William Ruto. Wale wako huko nje na wanataka kuingia chama cha UDA, mumekaribishwa. Chama ni UDA. Na wabunge ya kiama kia Jubilee aria manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti ino makiranira guthamira kiama-ini kia UDA ithurano-ini ciukite. Thengia wa gukorwo uma mucemanio wa kiama kia UDA, atongoria aingi kuma kaunti-ini ino matinekinyia mucemanio-ini uyu. Napeana promissory note 2027 kwa mapenzi ya Mungu, mimi kwenye dhuku nitasimama na chama tawala. Nitasimama na chama tawala. Mothe ogithima kaunti maria mangi, ogithie Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na kuria kungi, na kuambia wako na mabarabara, wako na maji na mambo kama hayo. Huko Nyandarua bado tuko hapo nyuma, lakini tunasukuma mbele. Na nikio our president and to have full support for iria ciothe cia designated shikirorami. Mimi nataka kuhakikishia itafanywa na tunajua iko na makontractor. Sasa mimi nauliza, kusema ukweli, kai twenda gapi? Ithuĩ andũ a Nyandarua maũndũ maitũ nĩ tũrĩkĩtie na tũrarĩkio mũthĩ. Kĩama gitũ nĩ gĩkĩ kĩa Yellow, na ithuĩ tũtingĩambia thirikari tũmĩtigĩre gatagatĩ, tũtige gĩkamwo nĩ angĩ makenagĩrĩre na kũu. Ithuĩ twĩriragĩria karia na nĩ ithuĩ twethire thirikari. Gũkũ tũtirauma, gũkũ tũtirauma. Ngĩhe mũndũ wĩho gĩtĩ kĩa mũnini wa mũthamaki, twamũhe gĩtĩ kĩu, agĩthiĩ agĩthugumĩra gĩtĩ kĩu. Arĩkia gũthugumĩra akĩinũkio. Rĩu thaa ici arathiũrũrũka gũkũ agĩtwĩraga ũhoro wa one term. Turamwĩra atĩrĩrĩ, kuma gũkũ Nyandarua, William Samoei Ruto ni two term. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Itamine ria kugacirithia uigĩrĩrĩki barabara-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, honge itiganĩte cia thirikari nĩ inyitanĩte kũnyabara rũhonge rwa ũkui gũtigĩrĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ cirarũmĩrĩra mawatho ma barabara tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ maabithaa kuma honge itiganĩte barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru hĩndĩ ya mũngũrũrio wa gũthũrima ngari o hamwe na matereba nĩguo kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA Andrew Kiplagat, nĩaugĩte mũngũrũrio ũyũ no ũgũthiĩ na mbere barabara-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Oho ningĩ nĩahithũrĩtie mamwe ma maũndũ marĩa maramũrĩka na kinyi harĩ ngari ciothe na matereba. This is a festive season, and during this time we expect heightened travel. Many people will be traveling, going to different destinations, and we as government, many government agencies, the National Transport and Safety Authority, the National Police Service, we have the judiciary, and many other stakeholders are working together in a multi-agency approach to ensure that we promote safe passage of people to different destinations. Our main aim this time is to see to it that we minimize as much as possible road traffic crashes, and that's why we're here today, to ensure that that happens, to see that the motorists move smoothly, and also to detect violations that can endanger safety during this period. Mwena-inĩ wake, abithaa wa borithi ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa borithi mĩrutĩre-inĩ ya wĩra Tom Ondera nĩorĩtie Akenya gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na honge icio nĩguo gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. We are well equipped
We are well equipped, and of course we use them randomly in areas that we see as hotspots and motorists are likely to be found while practicing drunken driving. We are well equipped with all the gadgets to test what we aim to do so. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtio kũneanaga mendekithia ma tabarĩra na motungata marĩa irenda gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwaga gũcerithĩria tabarĩra icio rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũthũrimi wa budget gũkũ bũrũri-inĩ Margaret Nyakango hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango arũire kanya gũikia rĩtana kũrĩ thirikari cia kaunti ĩrĩa gũkorwo ĩkĩneana budget cia tabarĩra iria irenda kũhingia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We visit the county to find out how they are moving on and to advise them and also report on any issues where we might find shortcomings. So far, we've done very well with Murang'a because they respond to the correspondence that I make from my office, and they have also been doing well in terms of budget absorption. We have no real issues with them. As you have heard from the governor himself, the only issue probably that we need to look at is what items can be moved from recurrent to development. And I've already given them the parameters that they need to look at for these items to be moved to development. Nyakango akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa thirikari cia kaunti ingĩhota gũtungatĩra Akenya na njĩra ĩgwete na gũkinyĩria tabarĩra ciao kũrĩ Wanjikũ. The counties have generally been improving over time. As you know, I've been in office now for the last 6 years and I've seen a lot of improvement, but there still remain room for improvement. If you check the current first quarter budget implementation report, which is online, you will see that there was very little development expenditure in the first quarter for many of the counties. In fact, over 20 of them had zero in development expenditure. But the reason why this is happening, and I think everybody who's listening should take this into account, is that the budgets of the counties are delaying a lot. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akĩgathĩrĩria icera rĩake na kwĩranĩra wĩhotori wa thirikari yake harĩ gũkinyĩria tabarĩra itiganĩte. The electronic procurement system, the EGPS, is being run by the National Treasury, and I believe there are efforts now to capacity build so that everybody understands. My office included, we also need to start using the process, but it has not been easy because the initial introduction of the system was not done very well. So it has prevented especially development expenditure to a large extent. Afitha ũyũ nĩ agathĩrĩria mũbango wa thirikari wa kũheana kandarathi kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Ũmũthĩ tũna control budget nĩ ũrĩa ũhetwo wĩra nĩ katiba kũhĩtũkia expenditure ciothe cia county na nĩ twakena ũguo ka atũtara he maũndũ tũngĩenda kũ-improve na tũkũ-improve nĩ atĩ rĩrĩa twandĩka marũa Nairobi handũ ha kũmandĩkaga kando indo kando tũgacicokanagĩria hamwe agathi agetĩkĩria ciothe hamwe ũguo nĩ tũgũtenyeria absorption ya budget. Wa kerĩ he maũndũ tũngĩenda mathamio kuma recurrent expenditure items mathi to development. Kwa mũhuano kĩndũ ta ũcũrũ tũheaga ciana, kandi ĩno tũheaga andũ arwaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Murang'a, rĩtwa nĩ Alfred Kĩnuthia wa Maina. Riboti ĩyo nĩ yatũkinyithia ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gũikĩria nĩguo tũgĩcokereria tũkũmenyithie ciĩgiĩ iharo-inĩ ũrĩa gũikaire. Ndũgathengie mũtambo. Jamii Piwa Mwea Pishori Rice
niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 hash. Mwaka wa 2025 ukoretwo uri mwaka wihuririrwo ni mathako kuma guku bururi-ini ndumwe na nja wa itoka cia guku bururi-ini. Ngatho cia mwanya we murori wa Karavision ya Kameme TV ni ugikorwo gitwarana na ithuĩ thĩinĩ wa thikũ icio 355 na ugikorwo ugigituhe mato na maitho maku handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV ndumwe na tabarĩra ya Mũgarĩko Extra. Ni Ng'ang'a Wanyoka Binga kwendithĩria thigũkũ njega ya Kirithimathi na mwaka mwerũ wa 2026 wihuririrwo ni wega wa Ngai. Rũgambi rũu hatakĩrĩ ũndũ ta ngajanĩro wa gũkũmenyithia na ihinda rĩa kũgwa kũrĩa iharo-inĩ. David Munywa niwe Mũkenya wa mbere kũhota ngucanio cia ndati macindano-inĩ ma PDC World Darts Championship thutha wa kũhota Mike Decker mũthako-inĩ ũrĩa waharĩrĩirio kana ũraharĩrĩirio nyũmba-inĩ ya Alexandra Palace mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Na ta ũrĩa Ng'ang'a Wanyoka aratũthathaũrĩra kana aratũmenyithia, David Munywa no athiĩte na mbere na kũgathĩrĩrio kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kuma nja wa itoka cia Kenya. David Munywa ũrĩa waciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Gĩthioro Kĩbibĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũrĩa nĩ mũikari wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a niwe Mũkenya wa mbere kũhota ngucanio cia ndati macindano-inĩ maya ma PDC thutha wa gũkunĩka Mike Decker kuma bũrũri-inĩ wa Belgium ũrĩa nĩ namba 18 thĩinĩ wa thĩ mũthako-inĩ ũyũ. It's too way big for me even to express to you right now. I did not expect it, but I'm so excited about it. And I think not only for me, my guys back there in my country are going crazy. They are very happy about it. Munywa araumire thutha na seti 2 kwa gĩbũgũ na kwandĩkithia ũhotani wa seti 3 kwa 2, ũhotani wa ira ũrĩ wake wa mbere nja ya gĩtarũ kĩa Africa. This was the most important game for me. I think now I have a time to relax, get back to my nerves, concentrate to my level of playing, to face whoever comes. Munywa ambĩrĩirie gwĩkuruhania na mũthako ũyũ mĩaka 3 mĩhĩtũku.